Kigomano-inĩ kĩa 61 kĩa amemba a ngwatanĩro ya arutani KNUT, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki atũngirie ũregani mũnene akĩgeria gũtarĩria arutani ciĩgiĩ mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba. The president signed into law 15% relief for all people who will be contributing. That is 9,000. So while you're contributing towards your house, you'll get 9,000 shillings back. And then you will get land at no cost. Arutani marauga thirikari ĩreka maũndũ kiundutho hatarĩ kũiguithanĩria nao kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũtangĩkĩrwo mbere. And nobody should touch your payslip. So if it is giving every worker a house, let us go and negotiate until we agree. Then we bring it out. Nuraugire nĩ tũrenda gwatũkũra nyomba, nuraugire mbeca iria twĩ nacio nyomba rĩ, watho ndũretĩkĩrĩtie gũcuna mũruti wa wĩra mbeca wana irĩkũ, wana irĩkũ, no bakamwaranĩrie mumenye nĩ atĩa. Rĩu ũngĩnenga ciringi ici rĩ, nĩ mwana ngatĩria thukuru rũciũ kana irio ngũthiĩ nani ndĩmũnyihĩrie kũringana na ũrĩa ngĩkĩte budget yakwa ya nyũmba. Angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩthiĩ rĩ, reke tũgĩe na ũndũ wa kũheanaga time in our country atĩ tũtigateng'eragĩre maũndũ mothe. Gũthamio kwa arutani kuma kaunti ciao nginyagia kaunti-inĩ ingĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa arutani mathiĩte na mbere na kũregana namo. Arutani magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra kwao, tondũ arutani nĩo matethagĩrĩria bũrũri kũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na ũndũire wa andũ acio ũgakinyĩra ciana ciao nĩ ũndũ wa arutani. Arutani nĩ morĩtie thirikari ĩkanyitanĩra na anyiti itemi rĩrĩa maratua matua mamakoniĩ nĩguo magakinyanĩria mĩbango ĩtekũgĩa na ihĩngĩca thutha wa ihinda. Wona akorwo nĩ kwĩna mũbango twĩnaguo tũkaũhe time atĩ tũkwambĩrĩria na tũkũũkinyia na nĩgetha maũndũ maitũ makagĩra. Wona nginya watho wa thukuru ũkĩthondekwo ciana cia thukuru nĩ ciũragua tũgakinyaga thaa ĩmwe nĩ twegucanĩra ĩĩ aciari nĩ mwegua ĩĩ. Kĩgomano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3. Nĩ kĩgomano kĩrĩa arutani marakorwo magĩtanya kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marahutia mũrutani gũkũ makĩoneka kwaga kũiguithania maũndũ-inĩ mamwe na thirikari na marehoka nĩ mekũgĩa na cikaro itiganĩte nĩguo othe magĩe na mũrũgamo ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.